Njeri wa Muigai nĩaremetwo kũhitha gĩkeno gĩake as she proudly introduces someone very special to her, na onake Muigai wa Njoroge agĩtiga aingĩ megegeire na makĩmũtũgĩria na njĩra nene mũno. Nĩ ndũmĩrĩri arĩkĩtie kũrekereria igũrũ rĩgiĩ mũtumia, the power of having a woman in your home, in your family, na aranjĩre na gũkorwo agĩtambũra mũtumia as the pillar of a family. Na thutha ũcio arathiĩ na mbere na gũtarĩria, if women were to do the kind of things that men do, nĩ mũgakora athuri nĩ manyuire njohi mũno, agĩkĩũria angĩkorwo nĩ atumia manyuaga njohi, what would be a family, kana family cingĩrora kũ, kana ona mĩciĩ ĩngĩrora na kũ, tondũ atumia nĩo marongaga mĩciĩ, makamĩrũgamia na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ mathiĩ wega mũno. Na thutha wa ndũmĩrĩri na mĩario ĩno yake, Akenya na macambĩki ake maratigwo megegeire na makĩmũtũgĩria mũno, nĩ him recognizing women and wives, na mũno mũno magĩkiuga o maratambũra Njeri wa Muigai. Ĩno arĩ ndũmĩrĩri arakorirwo akĩrekereria agĩkiuga, good morning my family, have you ever questioned yourself as a man? If your wife happens to consume or drink the same amount of alcohol you take, would your home and family still be in existence? If by any chance she drinks and does the things you do under the influence of alcohol, would your home and family still be in existence? The wife is the pillar that for the longest time supports the home and family, and that's the reason alcohol was meant for men. Arĩ gĩcunjĩ kĩa ndũmĩrĩri Muigai arakorirwo akĩrekereria akĩarĩrĩria society, no mafans nĩ mamũkenereire mũno nĩkĩo gũkorwo agĩtambũra the role of a woman in a family and in the society. Na in this case, aingĩ makĩenda gũtambũra Njeri wa Muigai for the pillar and strong woman she has been in her home. Na thutha ũcio Njeri nake arakorwo akĩingĩra nenda-inĩ yake aremetwo kũhitha gĩkeno gĩake, na akĩonania kũgega nĩ ũgemu na ũthaka wa mwanake ũyũ, this being her eldest son, ũrĩa Njeri wa Muigai augĩte ndaretĩkia ma atĩ nĩ woyũ from the young boy that he was, ũrĩa amũrerete up to now, na she can only thank God for this far. Na ikiuga sasa huyu wa juzi tu ameanza kuweka kola ya code sijui aje, my son, my pride, the most responsible guy I know, na kai Ngai nĩ mwega. Na mafans na macambĩki ake makĩnyitanĩra nake in celebrating her son, na onao magĩkiuga nĩma she has raised a gentleman. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.